Ndi twari nake tuthiite ugwo tugicemania na mundu twakoragwo nake X gucemania nake njira ugwo anyitire akiambia kuhura ngimuria riu mundu ucio ahituka ngimuria ahurira ki akinjira ekuhuraga ni kana ucio ni ekubaria menye kana no tuture-ini kuje ndio niguo numire ria mbere kiamba kinuma haha niguo numire ria mbere riu uri wa mbere ni mwatiganire piu uyu wa keri nake ni wona ndungikania nake ni njohi ugerete kumutwara rehab nginya ukamutwara ni wagera ga second born riu na nona kiko kiundu ukota gugikara no akiuma riu goima kuu uguri ugicoka riu niguo mwatungana mwanake uyu mwanake uyu ni ukumwira wina ciana ona ni oe kayari violent piu na ndakuhikitie ni nduguturi kaya kuhuraga kabiriti gukuhura wathi wa report uramukora hau gate-ini agakwanura tondu ndio ndari kana kwari kindu thanya cio tuku ndio ndari ku report tondu nigetha hindu anyune mayo ma tondu ukire kuhurira nyumba mbere wa ciana wathi ku report ugithio ki report tu mbere anyumete thutha ni anyonire ngithie agikuma thutha ngirikia ngiuma ndamukorire hau bara akihura makiria na akioya ubina bag itarwa ciothe akimunya ngina njuri mwena uyu kugucia njiri uguo ndio niguo nguthiru mayo mangi makiuma class ki 7 niguo akugeire mwarimu na story ria heaga na guka githie nginya cukuru tagukirirwa agithie nginya kuu gukora mwarimu mucio akira headmaster solution nene yonekire ri no transfer hero mwarimu ucio mpaka wa leo no mwarimu you are dad now muthuri ucio wanjierire to ti baba ni umuwi ande muwi kitira na riu tukite mwiritu munene kimwira ii kimure wanjuri uguo niki kijorio kunywa kingetia soda akijadie gwetia soda ate njutie njohi kimani ndinyo wa njohi kijira tere ana ngihebia no tukome nake kogwe ndarigirwa ngua ati ona korwo ndo ni makikera kana gitwire mamu no gwa kihana ri hakuna haja ni akiajuri undu tocio na plus mimi ni daughter na naambiwa na anajua asoke ajiri ugu it's okay Nidakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafaria itu ya muthenya umuthi ni jitogwo wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo ndigatiga gucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo uria uthite na mbere na gutuonia na njira gu subscribe gu share na comment ndirakwira ru turete uko twikinya 101 na turera na turabirie campaign o we mundu othe rora channel weno ethe mundu ngia subscribe nigetha tukorwo tukiararamia nyumba ino nigetha maundu mothe matuike makorwo makiagirira tugagucokeria ngatho origini jitogwo wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo tukuragira tafaria cia gugutara gukenia ona ningi cia gukuonia maundu mamwe andu makoragwo makigerera no niwega ngumenyithia ati muthenya umuthi uratwamukira imwe kwa imwe kuma handu hetagwo Keno Murathi Furnitures ni endia aite nguthi na makoma magithondeka dining tables ni mari na itanda ciothe na accessories ciothe cia nyumba nio makorwo magiguthondekera nikio na tuikarite thiini wa ite njega muno ungienda kugura giti kia nyumba giti kiega no waranie na Murathi Furnitures ungienda gukorwo githondeka gitanda ungienda guthondekerwo itanda cia gukoma nicio ndiracigweta uguo ni ciri mithemba ngurani wacerera Murathi Furnitures ni ukorwo kiona indo icio ciothe dining tables na interior ciothe cia nyumba ni megukorwo magiguthondekera na bai ifacirire no macerere thiini wa wacicio mena kururia kundu gwetagwo Keno na no uthi kundu gwetagwo Murang'a nigetha ukorwo kiani hamwe nao we urenda ringi gatanda ka mwana ringi ka gicicio gia kwiroraga ndiuria kanyama kau getagwo icio ciothe no ukorwo kiani hamwe nao nigetha makorwo magikwaririe na njira njega na ni wega ngoro ngikuhe namba ciao nigetha agikorwo ni ukwenda kumariria no maririe nigetha ukorwo kigira kindu kiega Murathi Furnitures namba yao ni 0721 843 319 o ringi 0721 843 319 na no waranirie na Sisiri Koi kana Wangui namba yake ni 0707 026 o ringi namba yake ni 0707 026 na no wanina Margaret Murathi ni 0724 344 324 nigetha ukorwo kiani hamwe nao makwenderi indo na njira ifacirire nigetha maundu maku makorwo mega ndakunyita muthenya umuthi ugeni
tuigue rugano rwitũ ruhana atia. Karibu sana. Karibu sana thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi. Toguo ndirakwira umuthi tuikarire ite cia fono. Guku ni ku enjoy. Ona mugeni witu ni ara enjoy wega muno ka ndurakena. Ndakena. Sasa uhoro waku? Imoro. Hihi ha marĩtwa maku magwĩtaga atĩa tatugeithie na ũtwĩre marĩtwa maku? Tago Sofia Nyambura Njeri. Sofia Nyambura wa Njeri. Umĩte itũra rĩrĩkũ? Kabati. Kabati nĩ gũkũ Mũrang'a. By the way hake no na Kabati nĩ handũ hakuhanĩrĩirie ũguo. Sofia Njeri tondũ no atũgana rita rĩa mbere na tuhe rĩtwa rĩaku. Hihi ũngĩtũtarĩria ũrereirwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩkũ na hihi ũkũrĩte mũkũrĩre ũhana atĩa? Njereirwo Kabati, ngerererwo yani mũtũrĩre wakwa wothe nĩ Kabati. Gũciarĩrwo Kabati, gũthomera Kabati. Kũhika hau kĩenda hanini niho ndahikĩte rĩa mbere. Na rĩu mũthuri wa kerĩ arĩ nĩ wana ha Saba. No ndĩ wika. Okay, nĩkĩo twambĩrĩrie twĩyũrie atĩrĩrĩ hihi tũkwenda kwambĩrĩria atĩrĩrĩ ũgĩkora hihi matanya maku marĩ marĩkũ hihi ũgĩkora? Okay, ngĩkora rĩ nderetwo nĩ single mom, nderetwo ndĩ wika. Ndirĩ na brother kana sister. We nowe tu ciarĩtwo kwanyu? Ndĩ wika. Ngarerwo ta ciana iria ingĩ, ndarĩ mwana mũũgĩ mũno. Ngĩrĩkia class 8 to 9 ngĩthiĩ high school no ndiarĩkirie form 4 ngĩhenererio ho gatagatĩ. Wahikĩire wĩ class kĩ? Ndĩ form 3 twĩ form 3 rĩ twĩ form 4 rĩ ndikũra ndarĩnjĩcĩtwo rĩ ndiarĩnjĩcita ndĩrĩa ndakoragwo tũkĩrwo tũtingĩka kĩgeranio rĩu niĩ ndiahotire gũthiĩ na mbere na yetagwo Apex. Mwaka ũcio ngĩngiuga ndigũcokera ngĩhika. Hĩndĩ ĩyo mũrendana na mũndũ ũrĩa cukuru? Twendanie rĩu mwaka ũcio ndĩ form 4. No arĩ mũndũ mũnene kũngĩra. Hau arĩ na age hana atĩa? Age gap yarĩ nene tondũ ndarĩ 18. No ti mũno, alikuwa 30 kidogo 31 hapo. Of which is not that big age. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhika nĩ ũkũhikia? Okay, twandĩte ũguo 29 ndagĩ ihu na ndathi gwake. Batari mũndũ ũcio nake arĩ mũndũ wa bara mũno. Kĩhiko gĩkĩ rĩ kĩhiko gĩkĩ wahika wĩna mĩaka 18 rĩ nĩ mũgũkenerera kĩhiko mũkĩambĩrĩria? Tũkĩambia arĩ mũndũ wa njohi. Akĩambia nginya kũnyonia rĩu kũnyua rĩu gĩkeno gitũ niĩ nake kĩarĩ rĩu kũndwara mbaa kanyonia kũnyua. Koguo nĩ mwathiaga mũkanyua njohi mwacoka mũkainũka? Tũgĩthiĩ ũguo ngĩritũha ngĩkora ndĩna ihu. Gĩa kana kairĩtu. Hau nĩho rĩu ambirie maũndũ ma mbara. Kaya atendaga ũgĩe mwana? Okay, niendaga we no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ ona ndũkagĩe ndũgũ na arata yani ndũkagĩa arata a itũra na ndũgathiage kwanyu kuona mũciari. Plus nginya tũmaũndũ tũpetipeti gwa kaũndũ gaku wekĩte tene aũkaga kũhũra. Yani aikaraga tu ecire mũndũ wa gũtutha agokaga kwanũra? Hĩndĩ twarĩ nake tũthiĩte ũguo tũgĩcemania na mũndũ twakoragwo nake ex. Gũcemania nake njĩra ũguo anyitire akĩambia kũhũra. Ngĩmũria rĩu mũndũ ũcio ahĩtũka ngĩmũria ahũrĩra kĩ akĩnjĩra ekũhũraga one kana ũcio nĩ ekũbaria menye kana no tũtũra-inĩ. Nje hĩndĩ ĩyo nĩguo anumire rĩa mbere akĩamba akĩinũma haha nĩguo anumire rĩa mbere. Agĩkũrũma gũkũrũma biũ kũnũma agĩtwa nyama na nĩ kĩmũndũ kĩnene kĩna mwĩrĩ mũnene. Rĩu rĩ atua nyama nĩ ũkũmũtwara borithi? Ũgũikara oro kũu? Rĩu tondũ wakĩhũrwo acoka wambembelezwo wathi wagũrĩrwo njohi wewe no kũinũka mũkũinũka. Na rĩu atuire nyama yaku thĩ akũrũma? Tũkĩinũka mami nake menya ũhoro ũcio. Mami nagĩũka akĩgeria kũnjĩra nyume ngĩrema. Kaĩ waiguaga ũmwendete atĩa? Nĩ wendo na wendo nĩ ũrimũ mũno tondũ mami ageretie juu chini akarema. No hĩndĩ hakinyire ngĩamba ngĩũra ngĩthiĩ kwĩ mami. Ndathi kwĩ mami agĩũka mũciĩ kwendaga kũhũrĩra kũu mũciĩ kwĩ mami mũthuri ũcio. Kaĩ atarĩ na hadabu? Nginya kũruma mami nĩkĩmwĩtaga mũmaraya nginya cũcũ. Rĩu mami nĩguo harakarire akĩmuoera kahiũ. Amu wanyu? Rĩrĩa amuoire kahiũ akĩmũteng'eria akĩnyitwo nĩ andũ. Amu wanyu akĩnyitwo nĩ andũ? Nake agĩkorwo ora ndamũthecire. Kuma hau nĩho ndambire ngĩtua itua nyambe ndigane nake na ngĩamba ngĩofta kabati ngĩthiĩ Garissa.
kai mundu ucio wamwendire kĩo taigua nĩ ũkwenda kũmũtiga tuge no rĩrĩ wendo wa mũirĩtu wĩ mũnini na rĩngĩ nĩwe the first wendo nĩ mũndũ mũno yani ndũrĩ wona ũguo wendo gĩcecenga moto ni nyendaga tũgaikara tũgĩkendaga rĩngĩ tũtigagĩthũke rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo no ũkĩũra ũgĩthiĩ Garissa hĩndĩ ĩyo ndikĩna kana ka mbere ngĩũra ngĩthiĩ ngĩcoka rĩu ngĩcoka na gũkũ na tũgĩtigana ũguo na tũkĩna hĩndĩ ĩyo nĩ mwatigana no yo pure completely pure ndarĩkia maũndũ mau na ndegũgwetha tũtigwethana niguo Ngai nake tũgĩikara ũguo Ngai nake agĩũka ngĩona mũthuri ũngĩ oro kũu sometime rĩu no twacemanirie kũu no ti wa kũu tũragĩikara wega tũtirĩ na maũndũ ũcio nĩ mũgũikara nake wega maica mega tũikara wega piũ nĩ mũndũ mwega ndagĩa mwana wa kerĩ kairĩtu mũkĩenda no amwĩrĩte wĩna mwana ũngĩ nĩoĩ ndĩna mwana ũngĩ na agĩtĩkĩra karĩ na mĩaka 3 hĩndĩ ĩyo na twendana piũ ndagĩa kairĩtu no rĩu thĩna wake rĩ nĩ njohi anyua mũno gakora majukumu mothe nĩ mao nĩ makwa goka nyũmba kĩrĩa akora nyũmba wa kerĩ kĩrĩa akora nyũmba akakoraga gĩothe kama TV nini tondũ ndina nginya mbica ũrĩa arogaga kila kitu nyũmba nginya metha akora fridge akamegoithania nĩ ũrevi kiroko kaga sorry ni maisha mũngiona ndĩrona asa ndikota rĩu nĩ atĩrĩrĩ yani aroraga indo icio nĩkĩ kũringana nawe rĩu rĩ marakara make rĩ ti makũngũtha nĩ makũraga kĩndũ kaboyo wakũraga indo gũkĩra ũrĩa wagũkwanũra kũu nĩ gũcoka na thutha nyũndũ kĩndũ ta ciana rĩ noraga TV ciana cigatũra kwene noraga metha nĩ mwacoka thutha noraga DVD noraga decoder kila kitu na hihi wamwĩra nguo nĩ wacina nginya nĩ acinaga nguo toria arakara no rĩu nĩ marakara make yani ũguo nĩ gwĩkaga moikaraga akĩgũra kĩndũ kĩu rĩngĩ but bado no gũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ mau na hihi hĩndĩ ĩrĩa Rĩcũmba wamwĩra aiciragia wamwĩra kĩroko Rĩcũmba na ndangiuga nĩwe auge sorry kuga sorry apologize ndagacokera na korwe mwega muno I think ni fangia gucagia to the moment ningĩanyua ona ndwenderĩkaga we nĩ wanyua njohi mwĩ nake rĩu twĩ nake hĩndĩ rĩu no nĩndĩũkĩte mũndũ responsible rĩu nĩyo ndirĩ kũu rĩu niĩ nĩ kũrera ciana kĩko gĩkĩ gĩake nĩ wendo anyua njohi nĩ kũrera rĩu ciana kĩ ũguo rĩu we nĩwe warĩ addicted ĩrĩa njũru piũ nginya kĩroko ũrĩa mũndũ ainainaga ũũ piũ mpaka wa leo nĩguo akoragwo piũ nĩ addicted atumia arĩa maikaraga na mũthuri anyua njohi nĩ tondũ nĩ maratwĩrorera na hihi nĩ ũra represent na nĩo marakorwo magĩtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo makĩgerera maingĩ moru tondũ mũndũ we kũnyua njohi wa mbere mĩario yake ndekwenda kũmenya kana kwĩna ciana kana gũtirĩ na ciana na nĩ nyũmba gũtirĩ kiugo atangĩgwĩta mbere wa mwana gũtirĩ ũndũ atangĩka mbere wa mwana plus haifo cia rĩrĩ gwĩtagĩrwo mũthuri waku mũtaro agwĩte mũtaro ũthiĩ muoi ciana nĩ cirona ciana cia itũra cirage ciana icio ingĩ baba yenyu sijui tulimpata kwa barabara kwa mtaro ndio ni mũndũ wĩna ũhoti piũ nona mara ukairona gũkũ ndai na mũbuto yani nginya ndai na nguo nĩ arutire ngũcia nĩ ahũthagĩra bangi ukamũgĩra hizo ibu kona ni too much ni ũndũ wa ngina kiugo ciana na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrageria kũmwarĩria hihi ũkĩmwĩre atigane na njohi nĩ mũrageria kũmwarĩria ngine rehab gũtwarwo rehab Jomeke no ina ikuru ya mũtutho kuna kwaje niyo yatwikire was tondũ kĩrĩo kũnyua nginya ndawa ciho cietagwo ndũ tutawa twĩho manyuaga kubel kadawa ka mathari kadawa mathari maheagwo eto kuruga ya we kahari nĩ gatwĩka u no ko nĩ ũramenya keho geto kuruga ati kuruga mũndũ anyua kaguruka kauma attend bobo na gatirĩ goro ciheagwo andũ a mathari rĩu ka okire kũnyua nginya icio tondũ rĩu kũrona kĩndũ ta njohi gĩtirahota kũingĩra kana bangi kũrũ nĩho kanyamũ karĩa karahota kũingĩrio nĩ arĩa maraingĩra okire nginya kũnyua icio rĩu kũrona nĩ gwatwĩkire gwatũmire twĩke wasrĩ na hĩndĩ tutatu araturuta kũu rehab rĩu rĩ arĩa mekũu thĩinĩ magĩthiĩ kuonwo nĩ andũ ao rĩ mũndũ akwahũrĩre mũndũ ta mũrata wake ũke ũnyore na ũkakunywa na ũnjũkire na kina tondũ ũgũta kũingĩria njohi rĩ magetia ndawa cia kũlevya tondũ mũndũ ũyũ bia tondũ amenyerete gũkorwo akĩnyua kũhũthĩra indo icio rĩ agĩtũikare soba tondũ makĩenda kaba kaũ rĩu kau kanini
but hiyo ndio mbaya sasa. Hiwe ni urageretie kumutethia kumuteithia gutiganya njohi ino muno tona kwa mutwara rehab no njira imwe kumwariria kumutwara kwi mafather kuhoerwo ai but work hindi yo ciana nacio iraoya uhoro uyu na njira ihana ucio nicio ciatumire riu ka decide kona atiriri riu reke uhe mundu chance akiambia nyue okonia akahota gucoka na thutha ni agacoka no agamukora okonia akamukora akoda kamukora niwe wiku no karikia cio githiro gui aya wagithiro gui tigo ndagithire ngikombora nyumba yakwa to ikaraga na kuko aoi ngikombora kabati mundu ni mundu ngikande wika niguo kiana mundu gutikaga ati hena ucucu wa muhu atwiraga ati hitie githaka ri ndiagaga murata kiona riu mundu ungi mundu ni mwanake but ni miangu niliko na miaka kama 2 turagikara we na ndio turagikara muikara idarigana atia ucio niwe wasi riu mundu riu wa bara riu barere mwathani todo arandi madibia kia hinya umune bia kia hinya. Let's understand this. Riu tukite tuikurukite riu uri wa mbere ni mwatiganire piu uyu wa keri nake no wona ndungikania nake ni njohi ugerete kumutwara rehab nginya ukamutwara ni wagea ga second born riu na no wona kiko kiu ndukota gugikara no akiuma riu woima kuu uguri ugicoka riu niguo motongana mwanake uyu ni ukumwira wina ciana ona ni owe anakujua vizuri ajue piu wega piu ajue wega piu tondu ndamuhea tuwira rimwe riu ku nigetha tumenyane nake toguo ni mundu njui ni wendi na ciana ni arona ciana uti undu atoi but riu thina wa tugaikara thina ri ndamumenyete ni muku decide kuikarania kuikarania tutinaikaranie riu egwa kindi gwakwa nyahikaniti mwanake ti egwa riu ni akomborete kundu kungi na ndi kundu kungi riu ri to sometimes hedio that is stable ngimana ku that is stable na utato mawira twaku ayenda ndari na duka ndari mundu stable pio togo na aranjira ni petha 2 ngakorona cio gamone but nona ko utati ko gushokia wene ranywa njohi we daranywa aranjira nda go boost wira wake so ruti wa wira uri kocio wira itoe ni uri ko diwe uri monyo kumona na ndio ni yao ni ndio ni wira uri ko to diwe ndigukura ni uyu no ni mwerana na mundu ni umwe for long time todo ayakomona ya kabati na wewe wa kabati no ko ringi ni muonanite mugikura tugikura sha ni gukaga mokite ku tugikura tutiwaine twamenye na riwe munene riu ifika point todo nona uramunegira ndaragucokeria bia ni muhikanitie hindi iyo ario gwake ni ndinauka na ciana to ndirakienda riu mundu ndenda wikara riu ni mundu wa mwinake no ti muthuri no ndrenda kumurehe nyumba gwaku onai no mwina relationship na eho ni muracokaniria ngatho pio kabisa tuthie na mbere uko gwira ni gwa gikeno ku relax riu ira kinya tu a point ni riu bia ari riu ndabi kumura bia to ni wajite ndara kunengera unaona venye mambo inaenda niko na watoto na kunywa miadi na tumo dragerera i toguo ri akijira heduthi anyito ethinki ari yake akijane anyito ndimuteithia na ngiri 3 eki atia alute nduthi ngimura ni no guonire nyafu na to ni amyora maundu mari nake ndina bia akijira wina cio ndamia wina cio ni arawe pini yakwa ngimenya riu tondu twari handu bara-ini ngimenya riu uyu to ni pini na ndiramuhe cinya ni ararega ni juu ni thimu ekwika atia ekugutha thimu nigetha athie kiatia kayari violent pio na ndakuhikitie ni ndugu turi na agatuika violent mwina ndogo nake tondu na mero agitwa ndi na mundu nake ndakina mundu agitwa riu ndi wake koza ta kubatu ko barabara muka magi muria kiuria ni kiura muria ekumuria we niwe mukoma nake kaya kuhuraga kabiri ukuhura so ukuhura andu meroreire ugu na gutire mundu ukuria kiuria ona kana make us understand this ni mwanake ndakuhikitie gwake na ni arakuhura atakuhikitie ni arakuhura
pio was ginya ukirira ndakihura wanga ya mbere ginya ngakiuria atiriri haiya kangutu na niki wewe uramwitikiria kuhure niki nati waku mundu kari mundu etikagiria mundu akuhure atari gwikora wikoraga ni urahurwo then akuhura no mugucokanwo nake leo ginya wahura te gathi borithi wakora wetarirwo hau gate-ini ukuhurwo hau gate-ini no anyway there was a time ndathire borithi hindu anyunite maya meri what happened to story ria kundire magego okay hindu na issue hindu ari athimu akigora na thimu atitobe turiki na ya 6,000 ri aikwira wi nacio akijira ndi nacio twari handu faraini akigutha riu thimu nigetha athia giki atia akaruta thimu ni ho ndaikitie 4,000 na ha thuthai to mone uguo ikona cover atumia ni nyonete mucokete gwikira kaba hamugekira mbeca bia hau thiini methewe athuri ni kwenda kuona mbeca cia atumia hari irio ya thimu ya mutumia waku ruta kaba kau uguo hau cikomete hau uguo mitena akioya akidunya thimu akidunya aicoka riu akioya thimu akikora ni njenjetie password ya kuhingura ndia cenjetie pinda cenjetie password ya kuhingura oire thimu akimiringithia rami tondu twari barabara ya rami hau gabati akimiringithia rami ngiparaga cuka yothe akioya karaini gakwa agikira thimu-ini yake na akiruta mbia yari na mbia cigana ndari na 7,000 tu akiruta ciothe autigirie mwe akiruta 6 na akioya isinya ena 6 na ni acoka ni 4 riu ena 10 na akienera na thimu yakwa ndire ni athuka na agithii borithi ngiandikithia riu kumugweta kuu ritwa ri ni oikaine ari mwendi wa bangi let me say kenjugi uguo tondu mawira mau matinda akiuga ni boost mawira ti wira ni ucio akwendia bangi ya muda ndamugweta kuria ritwa ri gutiri muthigari urenda guguteithia miki cause ni oikaine oruo marauga sasa huyo nataka tumshike aje sasa huyo yani I think ni amaheaga mbia nyondo wa wira ucio no riu matirenda kurehe maundu makauga sijui hatuwezi mshika sijui nini mara utwaro ucio gathira uguo ndio ikora guma ku report ndi mugore taira hau gate-ini tondu matingimunyita matingimwika uguo ni ngari na gitomire ndio ni kiriko nio moy so wathi wa report uramukora hau gate-ini agakwanura tondu ndio ndari kana kwale kindu thanya cio tuku ndio ndari ku report tondu nigetha hindu anyune mago ma tondu ukire kuhurira nyumba mbere wa ciana wathi ku report ugithio ki report tu mbere anyumete thutha ni anyonire ngithie agikuma thutha ngirikia ngiuma ndamukorire hau bara akihura makiria na akioya ubina bagi tarwa ciothe akimunya ngina njwiri mwena uyu agikugucia njwiri uguo mwena uyu tona ndire kimunywa wothe na haratakate uhedio ni guthiri mayo magi makiuma kurudi station au kusaidi wanakuangalia tu hivyo makora dio munyitio murehe kumenyitwa murehe ate ni to deiri to haga tondu yani woiga magakwira uthio munyite unyite criminal matware ni borithi iri kuyo ndathiite maita meri nginya give up kiuga atiriri ndigo githie ringi riu ngiuga reke riu ngeri uria tugwitigana nake nikaanza mambo ya kuachana na yeye hendo riu unaona wira nginya ni uthirire ni uria mundu aroyaga mbia nduri na wira imeisha umerudi kwa nyumba wewe unataka wira uriku ndina nduka ona wira ni wathire ni wacoka nyumba ndacoka nyumba thutha icio wira wathire ni wacoka nyumba ari ndarakwariria riu ni arikia ni arenga merio nake amekunyamazia ndo ndokire na kindu hii hau niho ndokire tu appoint kujua alikuwa ananitaka juni sasa hiyo nilikuwa stay to dari stable hinde so ndaikara na riu ndina ciana ndi nyumba ni ya kurenti uyu wake ndarateithia nginya mwana ndarateithia mwana ndari nako riu ndi wiki how kidogo last year kidogo December October 6 it was on my birthday by the way how niho mami nake arwarire agithimara gwakirwo arorwo agitinio kanyama akiro gatume etumwo Murang'a athimwo eko gathimwo oneke murimu ni uri kwenago ona ni ndeka fatidire na wira riu tha icio thikariti uguo ni niguo mami nake athimirwo after 2 weeks results kiuma
akirwo na cervical cancer na stage 4 tukirifa KU ya before na tukinyete he story ya mathiri mwanake uyu wakurutire magego ri umuthi uyu eho no ndiweko hata simu yake ziko mteja ni umuonaga wali portfolio he ikinya moete gushire hedino agona ni eko ugu rita riri I think ni amakire akona te kunyitwo tondu nilikuwa ndamurire gwamua gwika juu chini ginyanyi na akiura na ndirega kumuona from November September karido wa last year magego mothe ndutire October November kuma hindi ndirega kumuona ona ndiu kuria thire sijui mali yako kaya kuringaga na kinegetha magego maitike bete kirite bete nyingi bete oguo sisi ya silver anakugonga nayo ginya handu adari mwature no oyaga P3 he undu mwe wa P3 no ngithi kuoya P3 menye yago na ngiri 4 kore hakuria so kama una pesa egwa kile kwa thibitari ya thirikari wathi wandikithio heo binambari wira guthie thibitari ya thirikari wandike uheo P3 horio ni ndagitari P3 ni kugura uguraga iguragwo ngiri 4 ku gothe Kandara Thika niguo yumaga so kama una pesa ndungiteithika na thigari muthige ndagi kuhudumia tena P3 iyo indihe tono nginyo megure ndagitari ihurie na muforithi nake athi ihure nigetha igatoro igotini nigetha mundu anyitwo na mundu anginyitwo tarutite mundu mumothe P3 yumaga ngiri 4 yeah are you sure niguo yumaga mundu utangi afford nake uho niho thina wa soti ukagira nikio ona nginya atumi ingi marahurwo mundu arahurwo kesi akinya afford ndikiraga hau kozuna uwezo ndo ina bia cia guthi kuriha P3 riko eno P3 tia ndiko ya furi na yendagio kanda yendagio thibitari ni ya thirikari I think ino ni conversation ni njega muno na hihi uratwirorera hihi no twende kumenya kana uhoro wa ma ati P3 yumaga P3 ni kwendio yendagio ngiri 4 yeah ana ukore kugida mundu angihurwo ate na ngiri 4 angika ukore kugigiri 3 P3 ti furi ndo kana henyu ni mundu na ungiuria mundu wothe wanakorwo na kesi ya assault no nginya wihurithie iyo na nikugurwa iguragwo kugwa iguragwo kwa ndagitari wa thirikari tondu andu agabati mundu athia Kandara kana uthithika na lazima na ndungihuririo tani anete bia icio kugo ndo athire so hata ukienda kwa ndo ina bia ugithie nduko ukimenya tondu tuge ni hindi ya mbere wathie we no wathiete ritari ni mwe uthia ugakora ukerwo karigwo no kugirite ki tondu gicige no torohirwo bi number no guguthie kuhudumio tondu ni kesi ni ugathie ugacoka no karikia wetirio mbeca cigana ku wathire ngiri 4 ku Kandara thibitari ya Kandara ino ya thirikari okay haya orocio ni tugukirumirira riu ri mwanake riu mutirakionana nake riu tutirona nake wira ni urathirire na ni arakurutire magego imagine ugienda twike atia ugienda mwanake tocio adirwo nake atia hihi no wende uteithiririo mwanake tocio anyitwo na hote gukorwo akigerera maundu maria mothe akoretwo akigerera na atuike responsible agi no nyende anyitwo I wish no neke anyitwo akore gwifunzo kwe mundu ria gutha mundu kamuthuki undu tondu ona andu mahitanitie andu ni maragia bara tio solution ya kila kitu plus mundu eko ni mwakire manori mutitigane peacefully utige mundu ria ramukorire ici ni ciarega metheko okay riu ri riu ucio ni muragitigania nake kazi meisha twatigana nini uyu ndirento na ndina ciana why do you think kire kine kiritu na impossible niki gitumaga wicire utunganaga na andu a bara gukwanura hata hiyo sijui sasa hiyo kiudio we ndingehota gucokia cause hata imara ya tatu niguo ndire na ndire uririo guo kirigwa tiriri kare kirumikane nako kana nini reactor reactor andu a bara kana niki ni sijui tondu acio the atatu uria wakwa ukuhora ni wakuraga indo paka niko na mapicha wenye alikuwa ule oragaga indo nyumba paka oda TV gishicio kila ki nyumba. Are you still interested in another relationship for now asa Riu ri
kari ngwĩciria ndeto ici anga nĩ iritũhire mũno andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno ũtũũro-inĩ rĩu mamu wanyu nake nĩ athimwo result naciomire October 6 and it was on my birthday before na tukinyite hau tatwire atiriri mamu wanyu nĩ ũkoretwo ũkĩmũhe stories cia maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩgerera hajui huyu mpaka wale mbere ni oĩ mama ake bado ni oĩ ũhoro wa yani tumaũndũ tũrĩa ũramwĩra nĩ tũtũ igũrũ ndũramũhota kũmwĩra maũndũ mothe na rĩu akuona ndũrĩ na magego eciragia mathire kũ iyo anajua ũcio nĩ wĩtwo ndamu nĩ tondũ ũndũ ũcio hapenire Kabati na andũ nĩ mamũĩ arĩa mena namba yake nĩ mamũhũrĩire no tinie kũmwĩra kwanyu mũciĩ kwĩna mũndũ wagerera maũndũ ta marĩa wagerera tondũ na mami nake nowe mũirĩtu kwao mũndũ ũrĩa ũgereire tuge nĩ cũcũ kũrĩa hikĩte mau nĩ mwagereire na nĩkĩo nginya ũrire akomborete Kabati haya nĩkĩ twenjere ũhoro ũyũ wega Baiga cũcũ wanyu nĩ ageragĩra maũndũ marĩa ũragerera ageragĩra maũndũ ta marĩkũ kũhũrwo nĩ guka bara njũru yani to a point orire thĩinĩ hĩndĩ na mĩaka 30 kuma rĩrĩa orire na akomborire Kabati ndarĩ acoka na thutha na cũcũ wanyu thaa ici Kabati mpaka saa hii ako Kabati and she's comfortably okay na ndangĩcoka no agire kũndũ kwanyu mwana ndakambara yana atĩ ũcio arĩ mũru tondũ arĩ mũndũ na guka thurĩa maruga canga tene arĩ oho guka wanyu nĩ ũthiaga kũmũcerera ithiaga kũmũcerera your mother nĩtũthiaga mũciĩ ndakona thĩna na ithuĩ na mamu wanyu nake ndarĩ agerera maũndũ ta macio mami ndarĩ ahika we yani kuma ndĩmenye ni ndirĩ ndona mami mũhiku and you are the only daughter but amepitia challenges yeye mingi cause nona rĩu nĩ mathomo na ndathomire ndarĩkirie cause rĩu ni kũnjĩra gwakwa kĩnjĩra rĩ ihu rĩake ekĩrwo nĩ mwarimũ wao class 7 so your math nĩ kũrĩpwo arĩpirwo ya tondũ kũringana na ũrĩa ngabe ndendaga no nĩ mwarimũ wao wa class 7 class kĩ 7 nĩguo akũgĩire mwarimũ na rĩu story ĩrĩa aheaga na guka agĩthiĩ nginya cukuru ta gũkĩrĩrwo agĩthiĩ nginya kũu gũkora mwarimũ mũcio akĩra headmaster solution nene yonekire rĩ no transfer heirwo mwarimũ ũcio mpaka wa leo no mwarimũ you are dad now mũthuri ũcio wanjiarire to ti baba nĩ ũmũĩ mũĩ nĩ ũrĩ wamũgeithia na moko twamitire day form 2 nĩ akũrikwo na icire tiwe wamenyire okay hara tuikaraga na mamu rĩ broti nĩ ikara airĩtu ele to shoma ikara ku broti rĩ tukaita hauja na mamu day form 2 mami akijira teta ikara haha nyumba ĩno egũkũndĩraigua mwario njũĩ kimure mwario ũyũ rĩu no koni ũyũ rĩ mũcuna atĩ kũ broti mũikaraga nĩ broti ikaraga airĩtu aingĩ ya bro nyumba gĩtwariganĩtie hau rĩ akituikarĩte nake hau akijira atĩrĩrĩ taikara haha gũkũ nyumba ĩno kwa mũtumia fulani rĩ kwĩna kwĩna mwario ndĩraigua njũĩ ngĩmũria mwario ũcio nĩ ũranihusu nake akĩnjĩra ikara haha after kĩndũ like 1 hour mũndũ ũcio agĩcomoka ngĩigua mĩanjĩra atĩrĩrĩ akĩgweta kiugo kĩũru akĩnjĩra ona nyamũ ĩrĩa ya gũciaria akĩmũgweta rĩu akĩmũruma rĩtwa akĩmũrona ĩno mũno nĩyo ya gũciarire rĩtwa ndikũgweta nĩamuonire nĩaiguire kiugo ũguo twĩ haha na nyũmba nĩ ĩno toguo tũbĩcanĩtie ũguo nũgamĩte haha nake mami aikarĩte hau nao marũgamĩte hau ũcio nĩ nyũmba arahinga mauma gwĩcokeria ngatho aigua ũguo gwathire atĩa ona ndanjarire no hũndũra ndorire akĩrora mami akiuma rĩu afterwards mũndũ ũcio marĩ nake rĩ nĩguo amũririe thomagĩra kũ agĩũka thukuru rĩu ũyũ akĩũria mũirĩtu ũcio mũirĩtu akĩmũra kũrĩa athomagĩra agĩũka nginya thukuru rĩu akĩambia kũnjĩra akĩnjũria bathi yaku yandĩkĩtwo waciarirwo mwaka ũrĩkũ rĩu kũnjũria akĩambia kũnjĩra ĩna nĩ ma rĩu tarĩ kũina investigate agĩtiga he ngiri igĩrĩ agĩthiĩ rĩu kuma hau nĩambagia rĩmwe gũka akanjũria wĩna kĩratũ ke agathiĩ rĩu tũtiaragia mwateire connection kũ twateire connection yake nĩ ũndũ day form 4 rĩ akĩnjĩta Thĩka no rĩu nĩamenyerete gũnjĩta akanjũria kana nĩ ũrĩhirwo thukuru niĩ ngĩra mami nĩanjĩta mami akĩnjĩra thiĩ ndakũrĩhagĩra rĩmwe thukuru ndakwĩra nyita ngiri 2 ngakĩongerera niĩ ngĩka atĩa ngĩgĩthiĩ ndathiĩ rĩ
ndamukorire handu mukawa ngiingira ndaingira ri akija ati nona ni twikite mwiritu munene kimwira ii gimure wajuri uguo niki akijuri kunywa kingetia soda akija die gwetia soda ati njitie njohi mwani ndinywa njohi akijira atire ana ngihe bia no tukome nake Zako. Then, it's okay. Wageria atia. Okuma ndaumire na ngithie ngiinuka ngicoka gabati ona mabibia mwirire na ngikira ndirio mutumia murata wake niwe ndokire kwira mukinde to ni mwema mitempa ciake ndie kumuhe stress na ndikamwire ndikino horo ucio na ngirikia na mpaka leo ndoi ndi ndamwira na ndoi ndikituma tutikari yake to ni anjogia kari kingimwira no uguo riu kuguo mutire mwaria nake connection yo ni yorire okay riu ungitongana nake ungimwira atia ngijenda gutongana nake namchukia with all my heart umenete pio kwa hata kuna time agereti kuginyira Facebook kado magire message kwira atia hendo message icio abiri kugeithia kujira tunaweza patana ni ndia ameshokire no ndia ameshokia nikamblock ungimumona niwe uria ungimwira atia tatu niwe urariria hara kamera ini ungimwira atia ndu ingimwira ni ingenda kuwe kana ni ndu ingimwira ndimumenete pio ingimwira ndimumenete na ngoro yakwa yothe pio because the moment ndo de secondary no ndabeti kuona ro ndagia na father figure then asokia jire kindu ta kiwi na kuja also disappointed ya kogwa ndarigirwa ngua ati ona kora ndo ni makikera kana agitwire mamu no gwa kihana ri hakuna haja ni akiajurio ndo toshio na plus mimi ni daughter na naambiwa na anajua asokia jiri ugu it's okay inakuanga hivyo sometimes riu ikuma hidio ni mwatire connection yake na mutimu neno nake lakini unajua mahali yako nao ne akona kama uba we are not going to disclose but niketu ciria atiri riu nake mamu wanyu negerire challenges thini wa utoro nigetha akurerete atia life ya mamu ndari okay ama gicagi moka na guku kabato ndona kariu ukire no ukire kwe mamu kabati maigato nake ni guka tondu cucu ambire kura akimatiga ku to ndari munini ukizidi bara muno tondu niwe mahuragwo tondu mami ni cucu ni ora agifuata mamu guku yuka kabati ni kunderairwo mbere thia kahwa kogwo kiambagia guthia kundu thiko tuku mia ni okay kuma hedio ni gwikara ni jikarite wega ni ndigukora ni jikarite urugererwo tondu okay effort yake yothe ni hari ni ndai na mwana ungi nimelelewa poa sijasema nimelelewa baya utire kindu ndagaga ni ndi mwana kuma mwanya thia wira utukwa thia yako thika okay ndu guga ati reuma aya mathia utuku tuge ni gwathiaga kuyendia yeah but amenilea poa gutire kindu ndagaga hindi yo nigetha akorera ndere ani support nikira cucu akiaga muni amenilea ndigiwa he kindu ndagaga hakuna atire and I'm proud of her by the way na nampenda sana riu mamu wanyu ni guturite mamu wanyu ni athie ni last year last year akirwo he tunyamwa akura guku akirwo ati niyo tunyamwa tu tondu ndagitari mona akari dawa isiho huthagira kaicio citatu mariri effect akure tunyamui makigwa no matinirie nyame yo thie okay iko scan murorwo niki tukimitwara Murang'a after 2 weeks results kiuma akirwo ni cancer ya cervical nayo tukirifaro KU so ni single mom they say iko mukararai ni kwa rutaga wira adikito haduka adoko baka kabaka nini ona mamu wanyu ndagia ba
Imagine ni mgonjwa, nimejaribu hapo kumwambia ona akiume demo nyitirire kana jethe hando hangi kariu, but anashindwa juu tariu rimwe nona kira riu arona hau rimwe ariho no arani support to ni amenya riu nani uri maundu makwa mathukite riu nake kira thaisi rari kindu arona analipa 5k per month, unaona hakuna kitu. Hizo ni madawa. Scan ya berete yo riu gukwira turathiite ri twarito ni 18k, but at least yo to manage. Akiona kuna mtu alinisaidia wa Instagram na turariha Rais wa Njeri, nitamshukuru. Anakujua? But ni story yangu tu nilimpea. Shiro wa Antiboss. Leo the challenge today is what? Challenge today naone mam, sasa niko na watoto wawili. Hata by the way na bikuru matineka kigeranio kiumarekaga because ya dini. Akari kiani yako hitokoi. So ni my mom ni murwaru. Zile nini tumeandikiwa zenye ili arendeka cia chemotherapy. Si dia session after 3 weeks anarudi wiki mzima siku 5, 3 weeks then anarudi. Hatuweza afford. Ni expensive pio. Dina mundu ngi wako ndeithia. My mom hana sister, akona brother wawili, ni mako maria atatu, ni andu ajohi. Riu ri wira uria warutaga ni wathirire? Nilisha kabisa. Warutaga wira wa nduka ilikuwa poa? Yari njega pio tondu nilikuwa gimana ko ndari stable kwa uyu wake ndiria kula gima ko ndari stable pio. Tako ndari confident ni gohota gwika atia go support ciana na maundu mothe. Yathiago wega. Bas gomaga gigitumwo agiuka. Mundu kono wa go support no wende gucoka wira-ini ta ucio? Yeah. No nyende. Ukienda capital ya mbeca ta cigana? Capital ndĩramata niyo kila mũndũ angĩhota no kũhingũrĩra a place ani yake kalitel na maicio ingĩ nĩ kuyaka ciakaga. You do not have an approximate anything tayo yete na mbeca ta cigana? Rĩu nĩ kũigĩrwo ndaigĩirwo nĩ ũcio mũthuri ũcio rĩ Hamam alikuwa supportive sana na sisi. Agikuiga nigetha ciana ciake itigateceke. Hey, she's a wonderful mom. So Ludi, I think udura mwega tha ici ni maundu ni mageragira maundu maingi no thiini wa uturo, but it is good kwaria nigetha ngoro yaku ituike ya kuhona na wahona ngoro yaku ikagia na hinya nigetha uhote guthii na mbere na rugendo. But I know there is still hope and Ngai nĩ kuhingũra njĩra ciake na nikio ukire guku hihi ndukiaria na andu aria maraturira hihi umere mago support na njĩra ĩrĩa yothe mangĩhota. Okay, mwiroreri kwa Ngugi wa Karanja, I just nataka tu kuwaomba mudeithie for now juu ya mam anzie hiyo chemotherapy yake na nie hote ukorwo gicokia wira wakwa ndi support na support kia ciana nigetha hote kumarikiria ria cia thukuru mahote guthoma mena thayo na nyambie my business na hote kuyaka ni nguyaka wega pio and I will not disappoint you. So if you start a business now ni kuga no hote kuyaka pio maybe stohe namba yaku hihi nigetha mwirori akorwo akimenya hihi mundu ngenda guikiria kindu kana mundu ngenda gukinyira angiukinyira na namba iriku? Dina ya Safaricom ni 0702 42 035. Tamisokere uringi 0702 42 035. Aya Airtel 62 344 309. Icio nicio namba iria mundu angenda gukinya nacio no mwaranirie nake kana hihi hau ringi na no hote ukorwo ki muteithia na njira imwe kana iria ngero yothe ngihota guteithia. Kwina madagitari, kwina andu mohegire thiini wa mawira
maria marutaga na hihi no igwa no ahutio no gano no wende gukorwo kimu support na njira imwe kana iri ingi tafadhali I request your help nigetha tumuteithiririe nigetha oime nyono no hoe muno if I know if you can start a business ni ukota kurera ciana ciaku wega na ndukahoya ringi na hihi kwetukira tuindo turia tunini uri onaga ri ni uri hota ona guteithia your mom na muture wake utuike wa gukorwo gicenjia so nitukwenda kuhoya we mwiroreri urathi na mbere gukorwo ugitwirorera tutikire kumsupport na njira tungihota namba yake ni atuhe tumwikirie kanyamu nigetha at least ahote guteithia mamu wao na ahote gwiteithia na ningio na ciana ciake nigetha ciote gukorwo ciena hinya na ni njue maundu mothe no meguthi na mbere kwa makiagirira ni njue muthenya umwe nawe even your dad I know ni tuhoe Ngai ati ngoro yaku ni kumurekera nigetha the bitterness na ruo ruthire ngoro nigetha uturo tuike wa guthi na mbere ukorwo kiage ni twacokia ngatho tondu wa guka ithui no tukurumirira nigetha twote guguteithia haria tungihota guguteithia na ni njui mafansi maitu tondu nyu turuta wira uyu nao tumuteithiririe nigetha maica make matuike ma gukorwo meho na ningi ona ndura makorwo makirumira ihoto ati mundu no akorwo agikora wothe kwenda borithi tingimuria na ndangiurio na no tukwenda kurumira no horo cio wa P3 aikorwo niguo guthiaga ni tukurumira ni tugwetha CS nigetha tuteithire gucokia ciuria cigano na especially wa Murang'a Honorable Bai nigetha tuteithie gucokia ciuria cigano na nigetha tute kwa tukimenya hitu korora naku tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa support iro tuheaga Origira to mukire mwe kwa imwe ukuwetagwo Murathi Furnitures nenda ndora mako magithondekera ite ngurani ta iki tuikarire na ite nyingi muno cia mucii ni maguthondekera metha ndiro itanda cia gukomera toro itanda ciothe cikoragwo cikiri cia gukomera ciothe cia mihiriga yothe na indo iria ciothe rabatara cia nyumba furnitures ni maguthondekagĩra nigetha gutigirira ati ni wakorwo wina utoro mwega na namba cio ni irahetũka thiini wa screen yaku no maririe nigetha ukorwo ukimaririe tondu me ukumwena wake no wathie mwena wa Murang'a town gutungana no nigetha hote gukorwo hihi maica maku magituike mako magicenjia thina be ko subscribe no share almost 100k subscribers na tugucokeria ngatho cia mwanya muno tugithambe na campaign ugetha mundu ungi umwe wera twirorera soon and very soon tukwo twi more than 100k subscribers tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ithu tuguthikiria tuthikagiria ngano ni twethaga solution handu ha mundu gwitwo Charles Kahari uyu roya mbica haha uguo by the way andu ni menda kuona Kahari ungi matariria Kahari ana atia weto ni ramuona mukuhe ni mukuhe ni mukuhe ti muraihu ndikire muraihu mukira na ni mu chocolate ti muiru na ti mweru ti muiru ajuro re haratia na mundu ramenya kuri arathie mundu akiriu So thank you so much asante sana tugacokia ngatho ni handu ha Kahari no urutaga wira uyu wi wothe tugacokia ngatho cia mwanya muno ngeya kurathime na wike wega oginya hindu ingi twakwo tukionana nawe ni njitagwo gwa Karanja MC God bless you see you next time thank you